wega muno na nĩ kiumia kĩngĩ na ota mutugo wanaigua rugambiru ukamenya ni ithaa rĩa kuhorera ni ithaa rĩa gucaria ruku rwaku o rwega na rumite o ũrĩa kwagĩrĩire nigetha tuhote gũtũngania kĩrĩrĩmbĩ gĩa kiumia kĩa ũmũthĩ. Ngũnyite ũgeni mũno njĩtagwo Francis Gachuri na njihoke atĩ nĩ ũkoretwo na kiumia kĩega na ageni akwa marĩ gũkũ na ndona no kiumia kĩao gĩtikoretwo gĩkĩũru nĩ ngũmũria gĩkoretwo gĩkĩhana nigetha magĩtwĩre na kana nĩ magĩũkĩte na ngũ njagĩrĩru cia kũrĩrĩmbũra kĩrĩrĩmbĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Na reke nyambe nyite mugeni wa ũmũthĩ ũrĩa ũtakĩrĩ wagĩũka kĩrĩrĩmbĩ-inĩ mũthenya ũngĩ gũkũ na etagwo Priscilla Nyokabi. Ararugama gĩtĩ kĩa atumia kũrĩa kaunti ya Nyeri na no wĩikarĩire gĩturwa kĩu na arageria gũkĩhĩtahĩtanĩra nigetha agĩikare ro hau na karibu sana. Ndikiwe kiumia gĩaku gĩkoretwo kĩhana atĩa geithia eroreria Inooro TV na kĩrĩrĩmbĩ no mere gũkoretwo kũhana atĩa kiumia gĩkĩ? Wega mũno arĩa othe maratwĩrorera ũmũthĩ. Kiumia gitũ nĩ gĩkoretwo kĩrĩ kĩega na kũrĩa gwitũ Nyeri no kũhoreru gũtirĩ na gathĩna andũ no mahoreire na magagĩkena nĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ Sunday nĩ gũkoragwo na gĩkeno kĩa mwanya mũthenya wa Jumapili na arĩa tũgĩthomaga kanitha nĩ hĩndĩ ya Ascension tũgagĩkena. Rĩtagwo rĩa batĩro. Rĩa batĩro. Tũtire tukiuga ũhoro ũcio kũrĩa Ting'ang'a. Okay. Na nĩ kũndutire rũkũ rwakwa rwa kĩrĩrĩmbĩ na ruo ũmũthĩ. Kimani wa Icũng'wa arĩ harĩa etagwo Anthony. Mũthenya wa kiumia twĩrĩa tũkamũgweta na marĩtwa make mothe nginya rĩa gũbatithio. Anthony Kimani wa Icũng'wa wa kuma kũrĩa Gĩkũyũ. Karibu sana. Thengio Gachuri, no ndaugĩte ũguo tondũ Koigi wa Mwere agĩtagwo Koigi wa Mwere na tũtirĩ twamenya kana nĩ mũbatithie nĩ ndendaga andũ mamenye ndĩ mũbatithie. Anthony ndigahananio na Koigi tondũ ndingĩenda gũkorwo nguhanĩrĩirio na Koigi wa Mwere. Ndigaetagwo Kimani wa Icũng'wa andũ meciragia ndirĩ rĩngĩ koguo nĩ kũndakwĩria tondũ ndĩ wa BBA na kũrĩa gwitũ PCA Musa Getao Kabura na nĩkuo ndaruta rũkũ nĩkuo nyuma gĩthomo kĩa district nĩkuo ndarĩkĩrĩria district ĩtagwo overseas na nĩ manengera rũkũ rwega na nĩ gũkurĩte koguo harĩa ndĩrũigire rwamba kurĩrwo ndamenya Mwangi ndingĩũka ndĩna ũkũrurĩre ndagerwo nĩ KJ nĩ aranetwo rũngĩ nakuwa ithanwa tũrũcacie nigetha rũke rwĩ rwega. Ndĩna nginya ithanwa. Ũcio nĩ Anthony wa kanitha ka Mũtaratara. Karibu sana. Na wakiri Paul Mwangi arĩ gũkũ nĩ wakiri wa mũtongoria wa mwena wa mũng'ethanĩro Raila Odinga ũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ erwo nĩ gũthiĩ rĩu nĩ ũndũ wa mweri 8. Karibu sana. Ndikiwe kana nĩ ũkire na rũkũ ka wĩ seti kana nĩ rũrĩrwo kũrĩa Jakaranda tondũ nĩ ndĩrona kwaura. Ngũrũ tigĩtwo wega o gũkũ no twagĩtinda wega tũgĩthiĩ twatwara maratathi na twaheo clearance na twahũra ngari mwaki na twambĩrĩirie na tumana rarĩ nene mũno ũmũthĩ na gũtirega kuonwo rarĩ nene ũguo Nairobi na twakĩambĩrĩria thabarĩ itũ. Ndaigua makiuga nĩ gũthiĩ rĩu. Ndaigua mũkiuga rũgendo rwa gũthiĩ Kana nĩ rwanjĩrĩrio ũmũthĩ. Rwambĩrĩrio ũmũthĩ. Nĩ tũgũcira icio cia gũthiĩ Kana na kanda ya kũrĩa ndagũrĩtie ĩtagwo KJ John Kelly. Karibu sana. Nĩ ndĩraiguire kamũhohe handũ ũronirwo na ũraheo kĩndũ. Nĩ ngatho mũno Francis na nĩ ngatho mũno Inooro TV nĩ ũndũ wa gũgĩakia mwaki ũyũ wa kĩrĩrĩmbĩ kiumia kĩa ũmũthĩ. Nĩ twatinda wega twatinda rĩruta ũmũthĩ twacoka twathiĩ twacemania na atumia ngando no ira nĩguo tũrarĩ na mũthenya mũnene mũno nĩguo njuge kiumia gĩakwa kĩrarĩ kĩega tondũ rũcinĩ tũrarokire gũthiĩ na magũrũ thĩinĩ wa mũsafara wa magũrũ wa thayũ tukihoera thayũ tunyitanĩte na DCC wa Ndagurĩti na ACC yake na ACC 1 na macivo mothe na ma assistant civo turacoka turathiĩ turarekereria anake aitũ ngoragwo ndĩ patron wa timu igĩrĩ cia mũbira Kawangware United na Melta na nĩ marahotanire Kawangware United rĩu nĩyo igũrũ wa ligi ya SportPesa na turakĩhotana. Twacoka mathaa mau mangĩ ndĩrarĩ itũra rĩa Gacui na ndĩrarĩrwo ngũgeithie mũno nĩ andũ a Gacui no mũno makĩria hwaĩ-inĩ tũrarĩ na mũcemanio mũnene mũno nĩ ũndũ wa magongona ma athuri a kĩama na ũrarĩ mwaki wa bypass na athuri a mwaki wa bypass Merungu wa chairman wĩtagwo Joe maranjĩrire njoke na rũkũrũrũ rumĩte mũtitũ ũrĩa wa bypass Ogondo kũrĩ bara ĩtagwo Ngong Road Forest na nĩ maraheire rũkũrũrũ maroiga njoke ndehere gĩcuri nĩguo ahote gwĩka atĩ gũtũngania hau mwaki-inĩ na rũkũ nĩ ndaromũkĩra rekereria hau mwaki-inĩ nĩgetha tũkĩrũtũngania ũrĩa kĩama kuma mwaki wa bypass na mandũ manangeithi nyingĩ mũno. Asante sana. Athuri a mwaki wa bypass rũkũ rwanyu nĩ rwakinya na nĩruo rũrũ rwĩhana nĩ twarũtũngania na rĩu ngwenda tũingĩre ndereti-inĩ ĩyo yenyu ũmũthĩ ndĩrenda twarĩrĩrie ciĩgiĩ ahũranĩri kĩũmbe
ere mareto independent candidate no mwe wao tuli nake haha ugwitwo Priscilla Nyokabi na aya aigia one are marugamite thini wa nominations ya Jubilee na gugithio ria gwagithire makiuga na makiuga ni megukirugamia ta ahuraniri kiumbe Priscilla kiuria kiria kirorio atiriri kuna muri ahuraniri kiumbe mwe independent kana ni kwihocia hau tondu wa kurira maundu maria mathire na mbere thini wa nomination kiu ni kiuria kiega na independent ke watho ni status kuri mundu romerite na tigiti wa kiama kuri mundu rugamite independent no to ria tuthiaga gathanduku-ini akorwo ni uhikite ugatik married akorwo nduri muthuri ugatik single akorwo ri widow ugatik widow riu IBC ikiamukira maratathi ikamukira uria wina maratathi ma kiama na nginya certificate ya kiama akorwo rugamite uri mundu kiumbe na yokarehe maratathi maku na gutire handu horu yeta ni tondu ni munini wa mwenegeti kuria Justice and Legal Affairs Committee IBC na bururi bitu ni wendire kuhinga party hopping na tukimera hindi yo makihinga mumenye mukihinga nyumba eno mutige divishere higure eno ici nyumba ni hiuhaga ikahiuha biu ciama ni hiuhaga na gukahiuha gugakorwo riu eyo pressure ndingihota kwa sombe kodungi tukimera mukihinga mirango ya party hopping mutige divisha irihinguku na katiba ethiage igitauragwo riu ni ndirake na tondu divisha murango wa party hopping wahigwo divisha ya independent irahinguka mundu uri utaraigua akiiganira na nomination na tani dinaiganira na nomination ire yathire kwa na mathina maingi riu gukuria gwitu Nyeri kuri ginya andu maroka makauga ni nda ikirie kura maita matano ni twakihuthagira kifade na register ndari na maritwa mothe koguo riu mundu kana kifade ona ungiathire na kifade kiu station ingi ithano no ukota gwikia kura ningi kiama no mundu no understand IBC ikoragwo na billion 3 cia gwika githurano giki kiama kina less than 1 billion gigeka githurano otakiria kia IBC koguo ni maundu ngihota kunyita na no gutotaririe president tuonana nake ithwe MPs Central Kenya niturania na president after the nomination na we mwenyewe akiuga mundu kuigwa danaiganira thia rugame ari independent no ni hakwa na nikiongwaragiria andu a Nyeri hari ginya kaundu gaka ga second chance twate wakena mathina maingi tariu kuria gwitu Nyeri kwari na fagia wote policy mafutire kuma gavana ginya senator ginya mama county ginya mojube ginya MCA kumerio ugagicokia appeal ugakira andu itu tondu mwakiumiria nduri mwakiumiria ginya uri ukirutite wira na nie ndi na wira wakwa ni ngumonia ngakimera nie ni ndathondekete damu nie ni ndacaritie mbeca cia githomo affirmative action mbeca icirokire guteithia atimio the 47 kimani ari haha no akwire icio mbeca itingiri ho tiganyo kabi wangire gukorwo ari ho riu mwakifuto no yo kirehete mbeca riu ona kiama kiri na maundu ri ni ugicoka ugakira andu aitu atiriri nie riu ni njokete riu tigana kiama ni njokete na wira uria nie ndutete ta mujumbe wanyu wa Nyeri ta mama county wa Nyeri damu tukarikia Gimaini damu tukarikia Joguini dukuru tukarikia Karima Boys dukuru tukarikia Gataragwa Girls dukuru tukarikia Muyongi dukuru tukarikia wa Mutitu mwakivuta andu othe muti na kirora uri urutite wira koguo riu ugagiuka ri independent tondu tigiti wa kiama ungiheo mundu umwe tutingiheo tigiti wa kiama andu eri no gutiri ati haru eri ho gatagatira ithue na aria mari Jubilee no korwo mundu umwe akaheo tigiti no emwe pa kiama kimani inyo aria munyitire tigiti ri rego mukiuga ado independent mena karugano kega no gatiraingirana gacuri wa mbere gwiciria riria wareire Nyokabi ni no agengu ungihura Nyokabi nacio kana ungiakiria mwaki wa Nyokabi nacio tondu uguo Nyokabi arauga ni uhoro wa mbere ati kuri andu mararutite wira na no ndimuge mukono uguo to uhoro wa bia cia women representatives kana women members of National Assembly ati mbeca icio wira uria Nyokabi arutire wa gucirwira na kurwira ginya apand gender rule ya negurika tugicira nake muno mena mheshimiwa Cecily Mbarire ni umwe wa atongoria aria makoretwo makirwira maundu macio muno magutigirira atumia ni mona mbeca magutigirira haki ya atumia thad katiba iho na ni arutite wira na njoyo na Nyeri ni arutite mawira na tuwe wika kuri abunge ingi makoretwo magika uguo ona guku gwitu Kiambu ni ngwiciria uhoro wa mheshimiwa Takiragwa ari Muru mheshimiwa Kigwa Njenga wa kuria Gatundu North na no wega gucokia appeal na katiba ni itikiritio uguo na tutikoretwo tukiuga mundu ndakarugame tondu ndungira mundu ndakarugame tondu watho na katiba ni mwitikiritio uguo no ithe oguo Nyokabi uga riria hahingũrirwo ndirisha yo hihi yerekeirio kuhingurirwo mundu utaingirite kiama-ini tondu in the real sense
interpretation iria ungerora uria katiba yarengete create uhoro wa independence ni mundu utari na sera cia kiama o giothe arenyitithania nacio akarugama mundu binafsi akendia sera ciake atekwendia sera cia kiama no hatiare na mwanya hihi ucio wa kuga tondu dina fanikiwo haha kiama-ini riu nengucoka ndugame kiumbe no tondu katiba ndegiritie na gutire mundu urugama tikarugame mena haki ya katiba kurugama na mundu toguo Nyokabi arendia sera ciake endia sera ciake thina uria ndinaguo ni aria mararugama mundu akauga ati nie itangikorwo ndi barotini andu matikaumira guikiria nginya president Uhuru Kenyatta kura tondu maumagira ni undu waku he umwe aya magavana maracindirwo na ngwiciria ni ondeigwa mathie makethondeka nginya ciama ingĩ na ngwihoka Nyokabi ndũrĩ wa ciama icio iretwo anga kaici anga kandu Kenya Association of Independent Candidates ndaiguire gĩtwo nĩ gaici kau gaici rĩ angĩkorwo tondu na riu mathondekete tarĩ kiama gĩa kuhana tarĩ kũng'ethanĩra na kiama kĩrĩa maraumire kia Jubilee kana ciama iria ingĩ maumĩte na mundu akanyita kwĩhũra gĩthũri ati nie ona ndacindwo ingĩtangĩkorwo ndigakorwo baroti-inĩ ona mutumia wakwa ndagakorwo na haki na ndakaumĩra gũthiĩ gũikia kura nĩ gũtua andũ arĩa angĩ othe thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ andũ akĩĩgu atĩ mũndũ wothe mũthuri wake ũkoragwo atarĩ baroti-inĩ rĩ kana mutumia wake ũkoragwo atarĩ baroti-inĩ rĩ agĩthiĩ gũikia kura rĩ athiaga nĩ gũkĩga na nĩ kuga ũguo ũrageria kũringĩrĩria andũ ũkĩhithaga na igoti rĩa president Uhuru wa Kenyatta ati urarugama nigetha ukaumeria andu aku metikire guthi guikiria president Uhuru wa Kenyatta wabe mamenye ati andu mathia guthura president wao ni kumwenda na kumenya president ucio niwe mamureirwo ni Ngai kahinda-ini kau koguo mundu atige gutwira nacio iyo no haro nie ndi nayo na independent mundu uguka ahoe kura ciake uguo Nyokabi arahoya ni njiguite angi ambunge angi marahoya kura uguo no kwina magavana ndiwe kana ni undu mathuritwo mageciria ni tu president kana tukaito nyinyi na icio hea nicio mararengagwo ni raia na ndirenda kumera kanyoi karia karamarengire hea icio no ko gakamarenga na aria angi akenjei maratwitire mikora mathi kasarani keje ndarora directive ya independent na ikana te kurehe ngucanio thiini wa kiama kia Jubilee tondu aingi aria marakirugama ta independent ni aria mari kiama-ini kia Jubilee ma participated in one nomination kana mathite ithurano cia Wamũrani na hihi makihotwo ta mũndũ ta Nyokabi ari haha ni ari nominations icio na makauga kwari na mathina maingĩ mũno mutikuna ta mukugĩa na ngucanio igũtũma mugate ite imwe iria hihi mũngĩgacinda ta Jubilee korwo mũtiraĩ na ngucanio ya mũthemba ũyũ rĩu kwa mũhiano ndagurĩte kũrĩa umĩte wakiri nĩ atarĩria wega mũno mheshimiwa Nyokabi atarĩria atĩ haha harĩ na kaũndũ getagwo lacuna in law kana karima karariho watho-inĩ ona andu matonete ona in fact turokire gukona orire twakuhĩrĩria ithurano nĩguo andu maracokire maramenya atĩ hahingwo party hopping nĩ harĩ na karima andu mangĩagereire getagwo independent na gaka kario maũndũ makoniĩ mĩthenya ĩrĩa mũndũ ahetwo nĩguo present mũndũ kana arugame candidate kĩũmbe ũguo kaũndũ kau nĩ kalakuna thĩinĩ wa watho no muno makiria gwete ati cianyire biciwe juge ati all politics is local na nie no jarie uhoro konie gwitu ati mundu kurugama kuga ati maundu ma kiama mari na ungumania kana ngugo ungirora amwe aria maroigo guo ni aria ati ona githurano kingia koirwo ni kiraiwo nio mari na hinya na mayo makoiye githurano ta kiu amwe itu tutiari na hinya wa kuruta wira tocio no muno makirio na hau tiho horori uhoro wi haha wira uria watinda na wakiri kiharo umuthi ati haha tureta Uhuru tena twagiriirwo tuikie maitho na thutha turirikane handu hetagwo Kibaki tena handu hari no gwati munene muno Kibaki ahotanite na kura nini muno acoka guthie guthondeka thirikari yake akorirwo ni mundu wetagwo Kufura na Kufura akimuhingurira watho wa Kenya akimuonia katiba akimuria niwe handu hetagwo watho wa vote of no confidence ati we turagutarira ite 43 tugatarira Raila na kiama kia ODM ite 102 mwaka wa 2007 erirwo wahingura bunge aya megutengura na makuhagure either uhingure bunge ona ya igutengure kana wage gukahingura bunge miaka yothe
ndagika ya muico ite iria ciarĩ na bata kũrĩ Kĩbakĩ hinda rĩu ciarĩ ite icio cia PNU ageria kuga atĩ nĩ twanyitanĩte na nganao erirwo aca kĩama gĩaku nĩ PNU na gĩkĩ nĩ kĩa ODM ũguo ona Uhuru haha nĩ waigua ũrĩa Mwangi matinda makĩaria ũmũthĩ maroiga matigwĩtĩkĩra gĩthurano gĩkĩ ũguo matikũhotana ũguo nĩ kuga Uhuru no akinye handũ orio kĩũria andũ aku a kĩama kĩa Jubilee nĩ arĩkũ ajumbe atarĩrwo no mũno makĩria na hena bata mũno gwete ũguo rĩ nĩ atĩ independent ĩno tũrona ya mũndũ ũrarĩ kĩama-inĩ ũrendagia manifesto cia kĩama nĩ kaũndũ athomi metaga oxymoron atĩ kũgeria kũnyitithania maũndũ merĩ matangĩnyitana kuga atĩ niĩ ndĩ independent na ndĩ na wĩyathi wa meciria no ndĩranyita Jubilee nĩ ta kuga ndĩ mũithĩramu mũkristo tondũ nĩ ideology kĩama gĩkoragwo na ideology na manifesto o ta ũrĩa ndini ikoragwo ihana ndũrĩ hingo ũngĩũkĩra uge niĩ ndĩ mũkristo mũithĩramu na nĩ ndĩrendia cera ndĩ mũkristo ndĩrendia cera cia cekha otingĩthiĩ ũguo Mwangi ndereti no wamĩthikĩrĩria rĩ tondũ we ndũkĩrĩ wa Jubilee ũkĩrĩ wa mwena ũyũ ũngĩ rĩ ona kũu kũrĩ ona ndereti no ya independent no ndaigua mũtongoria wakwa akiuga maramaregire rangi nĩ ũmwe rangi nĩ wa orange na ko ndũrĩ orange-inĩ ũrĩ ciama iria cirĩ thĩinĩ wa coalition ya NASA ndiũĩ kana Jubilee nĩ mahota gwĩkora hatĩka-inĩ okorwo mũtongoria wa Jubilee President Uhuru Kenyatta kuga atĩ rangi nĩ ĩmwe na nĩ rangi ndune ya Jubilee Kenya benabire na haria kĩaria uma haharĩkania naho nĩ ndĩmwĩre kĩaria siasa iria ciĩho mũthĩ ti ciatha cia kũgeria kũmakia andũ ngagũgathiĩ angang'ania andũ matienda kũmenya ũguo andũ nĩ manogire nĩ siasa icio andũ marenda kwĩrwo mũramekĩra atĩa ti ũrĩa gũtinda kũmakagia andũ tũkĩmakagia andũ nĩgetha mathiĩ makũhũre kura ũrĩa kũmakia andũ nĩ andũ matirĩ ho no gũtinda ũkĩraga andũ raira atĩ nĩgetha makũhũre kura riganĩrwo ũyũ ndĩrathiĩ na mbere siasa cia mwaka ũyũ andũ marenda kuona mũmekeire kĩ matienda kũigua raira nĩ muonia andũ kĩrĩa mũmekeire na kũrĩa mũramatwara ona niĩ ũthiĩte ground ũhoro wa gũtiga kwĩra andũ raira gũtirĩ mũndũ enda kũigua ũhoro ũcio ũndũ ethĩnie no ũhoro ũcio tigana naguo nĩ ndĩrambe njũke ũhoro wa kĩrĩa siasa cia ciama independent niĩ nĩ ndekagĩra mũno ũhoro wa andũ wa independent nĩ ũndũ wa harĩa ũhoro wa independent waumire tondũ ũhoro waumire kuma rĩrĩa section 2 yarĩ ho 1982 gũtuĩka thĩinĩ wa Kenya no tũkorirwo na kĩama kĩmwe na gũtirĩ mũndũ ũngĩ akorirwo kĩama-inĩ kĩngĩ koguo twarĩ na kĩama kĩmwe nĩkĩo kĩanditaminaga ũteti wa mũndũ wothe kandi ũgwĩka ũteti kandi ũgwĩka no na rĩrĩa tweherie section 2 tũkĩrehe ciama rĩ nĩ gwacokire gũkĩmenyeka atĩ ona ciama ici ona ciaingĩha rĩ onacio no cituĩke dictatorial nĩ rĩo twambĩrĩrie gwĩthie nginya thĩinĩ wa gatiba tũgĩkĩra ũhoro wa political rights tũkĩambĩrĩria tũkĩrehe political parties na tũkĩrehe nginya independent koguo ti makuga atĩ independent ĩho atĩ nĩ ũndũ wa andũ arĩa matararĩ thĩinĩ wa ciama independent ĩho tondũ nĩ gũkoragwo na ũdictator thĩinĩ wa kĩama o ũguo andũ a Jubilee marauga mekirwo gwatuĩka atĩ o ũguo njoka merauga ĩ no kũhiũhe thĩinĩ wa kĩama gĩtuĩke dictatorial kĩgerie gũkũnina we ona kana gĩtuĩke thoko kagĩtuĩke thoko no mũhaka hakorwo na mwanya wa gũgwĩtĩkĩria atĩ kĩama gĩtingĩhota kugaga nĩ gũkorwo agĩthaka siasa Kenya na nĩ gũtagũkorwo agĩthaka siasa Kenya nĩkĩo twatuĩkire no mũhaka kũgĩa independent kwa mũndũ independent no mũhaka asupportwo ti atĩ kambĩ kũmũhũra kandũ kamũhũrĩre matikahũrwo atĩ kuga atĩ tondũ ũrarĩ kĩama-inĩ ndũngĩtuĩka independent nĩ maũndũ mothe to Jubilee na independent ona NASA ĩna independent na to Jubilee ĩregete independent ona NASA nĩregete ndĩrauga hakwa mũrũgamo waku we mwenyewe mũrũgamo wakwa mwenyewe nĩ atĩrĩrĩ andũ metagwo independent na institution ĩyo ya independence ndĩkwenda ĩhũrwo tondũ rights cia Kenya ciothe political rights cia Kenya ciothe ciĩ harĩ mwanya ũcio ũretwo independent na rĩrĩa tũgathiĩ nomination ithurano ingĩ igoka o kĩama gĩgakorwo gĩkĩmenya atĩrĩ na mũmenye mũgĩka nomination kũrĩ kĩndũ gĩtagwo independent andũ no morĩre hau koguo gĩka nomination wĩkage nomination ya ma no rĩrĩa kwarehirwo party hope rĩ andũ mageciria rĩu nĩ manina andũ arĩa angĩ atĩ tondũ rĩu nĩ kuga atĩ ndakũingata kĩama gĩakwa wa lose nomination nĩ ũguo no reke njuge gũthitwo rĩa gatatũ rĩa gatatũ nĩ ĩno harũ ĩno ũroka kuona ya nomination na andũ arĩa me kĩamba na arĩa me independent andũ arĩa othe me kĩama kana me NASA kana me Jubilee rĩ
nä marona manyitete munene wa kiama kiu ri kuri kindu manyitete makauga riu tondu nie ndä na Uhuru reka nie tondu nie ndä na Raila ri nie ndångä hota tondu nä ndä nyitiriire no nao independent marauga iyo nani ndä ho no independent mahana mutumia ũraingatwo akaregera mũciĩ kwĩyũmĩria ho niĩ gũkũ ndirauma ndũngĩre mũndũ atĩ ũrenda ta mũthuri ũrĩa ũrenda mũthuri wa kwendeke ko mũnene wa kĩama mũthuri wa mwangiehire wa mwiroke na rukwoka na mahiga ni undu wa kuria kura no igwa riu ona uricio independent ajia na cia Raila na KJ no ndenda ukwira atiri mwangi nima uguo urauga to an extent ati katiba ni tikireti andu na katiba to ndiragiria independent mundu wothe ena haki yake ki katiba kurugama na kuhoya kura. Thina wanyu na independent candidates ni uriku? Ni ne ngoria thina wakwa in part wa mbere ni gukorwo ati urauga no no mwangi arauga ati mutongoria wa kiama fulani ta mutongoria wa kiama kiao ni augite tondu guo mwangi arauga ni kwamenyekete no kugia ciama dictatorio ta kiama kia ODM giki kiao ni uwe kiu ni uria baba uga ni uguo na kurienderia tigiti ni uguo horo no wathira kana ni gucinda na ngwenda nguhengere kana njega ya governor gutua tuo makuria gugwitwo otuo mataru ni arugamite na independence ta governor na otuo magite acindite agitunywo tondu uria akirikuo ni agurite giti na akenderio na transaction iyo kahingwo no guo mwangi ni yoye na nikio rona akuria ngirira ndenda kuria Priscilla taru kwa muhiano tondu mutongoria wa bururi ni agokanyire gwika campaign gucaria kura cia kiri na kuri uri urarirukia federal ya Jubilee ni agakorwo hau na we ni ugakorwo hau ugu wihokete ati mutongoria wa bururi oka kauga na mucagure muhe kura cia president no ha cia mutucia mwikarigite wa kana mbunge wa atumia ri mwicagurire mukwendao na ri ndagaruka kuhurira marete witu nyiri aneko oguo witu na ti hindi ati turambiririe horo uyu wa independence gavana witu wa 2013 athurirwo na GNA senator witu athurirwo na NAC MP umwe wa NAC koguo gwitu nyiri kwanza kugweta kiama ni hindi ukugwa gwitu no nginya wendie maundu mario gwikira andu aitu akorwo wi gavana wina tigiti ya Jubilee ni wega no tigiti ya Jubilee ndugakome ati tondu wina tigiti ya Jubilee akorwo wi senator ndugakome ona uria riu turashidana nake otaguo tondu uria gwikite kuria nyiri ithuo na independence ndio kire na ino ya two-way independence ito ya kire o 1963 katiba ya mbere ya Kenya yari na independent candidate kuria gwitu nyiri 1963 ni kwa na independent candidate koguo tari kuria gwitu nyiri gukorwo ukiendia kiama hau guti yundu rendia ni twendie wira nyoka video la tondu ari aboti gende kunega korogwo niguo nyoka kuhana nyiri gutirie hanini njitikiria korogwo niguo nyiri kuhana mutingirare na gitumi gia kwamba kuingira nomination ine cia kiama rekendaririe hau rekendaririe nigetha ndiki horo wa nyiri tondu kugwitwo nyiri nwaigwa gutithura gwo kiama tariu nie hindi wege ni ndari na tigiti wa TNA na nini ndarikitie wega TNA na president oka augire guthurwo andu wega ndaugire guthurwo andu a TNA na twamuthaithite muno ithuĩ twina tigiti wa kiama auge tuthurwo turi andu a TNA no riu na tugithiaga nomination cia Jubilee ni kuri maundu maria Jubilee ireka ni kuri maundu maria president witu Uhuru Muigai Kenyatta areka na ta ithuĩ ni tuwe president akoretwo ari president wa kuria ta kuria gwitu nyiri kwina maundu na ithuĩ turenda tukuririo ni thirikari ya Jubilee maundu ma bara maundu ma urimi maundu ma thoko tariu thoko ya Chaka ni president uratwakira damu citu cia mai ni thirikari ene no iratwakira thoko ya Karatina no yo iraturikiria riu na ngirugamaga ndi mundu kiembe maundu maria Karimeno na Rumoro icio kwanza ni damu nene muno koguo maundu maria mothe Jubilee na president witu ararugama na mumokuria no muna ithuĩ turenda nyiri gutiri hando ati sera iria ndirendia na sera iria president arendia ingikoiganite koguo andu aya mari Jubilee gukuhana ta mundu wina ciana igiri ciana imwe cina tigiti na ciana imwe itina tigiti na gutiri utari waku tondu ithuothe turacaria wagiriru wa county citu na aya mari Jubilee na ithuĩ turi independent ni turathii riu na mahoya maya ma thayu ta kuria gwitu Friday mathira ni kurari na mahoya ma thayu turauga tuthie na campaign cia thayu koguo aria me Jubilee meke campaign ya thayu na aria me independent meke campaign ya thayu no gutiri handu ati turerwo ati tondu ni twambire kuingira Jubilee ati riu independent ya kutijega kana wari independent ukiambiriria kana watwika independent gatagataini ga safari tondu riu ona twathurwo na icungwa ni oi MP aria mokire mari independent kuria bunge umwende Gatofu
ucio ngi ni Dr Musimba ungi ni Serut no ngi ni Wesley mokire mari a Jubilee tari tugitara Jubilee ajumbe 216 ona aya na taranageria ginya na hamwe utire tutire safe house tukamatiga tuthia turi hamwe ona oya Jubilee ndio goda kuria kiuria giki Priscilla president muthenya uria gokanyire niuga korwo ukirigirira ati niaga kuhurira marefe handu ahurire candidate wa ndakahura marefe nakeri akije ndaigo makiuga atire na ndore ngimena tigiti wa Jubilee ati independent aige mehocetie kagotine ga president how niho mari muno na no nginya twehocie ho tondu riri turehocie ha president ni undu wa wira ririkana ithuothe turacaria iti turutire andu aitu wira tutirehocia hari president o ndigetha tuone iti turehocia hari president tondu wa maundu maria onake arauga gwikira bururi witu president windu tari ni ararugama na free secondary education ati githomo gitu guku Kenya tutigocoka kuri ha githomo gia secondary o riri uramenya tari ucana nyingi cie mucii ni undu wa school fees riu tani the independent kana turi Jubilee ithuothe ni turenda cereo ya president tutirehocia igoti-ini riake ati keje ndenda gukahari turehocia ni wira thuti ino irero thuti 60 tondu inywe aigere munyitire tigiti wa Jubilee ugo the nominations ciathirire mukirunda a mundu gwetwo Priscilla na aregi makigwire thina wa nominations o na gukirio na mathina ugo makiga kwari na mathina murugamo wanyu aigere mwena tigiti wa Jubilee murauga ni thuti na andu matikeho cikagotine ga president tondu ari na candidate gwaria hakwa njuge ati utire hingo nanie ingihocia thuti-ini rĩrĩa ndanyitire tigiti wa Jubilee ndoigire no ngerwe mwe ndaruga tondu wira uri oho githurano gitire girathuranwo igathuranwo August 8 nikio wonire amwe itu ona twanyita tigiti wa Jubilee twacokire o kiharo guthie kuruta wira witu uri ukarika August 8 kiria giratuma tuge ati hena andu mena njira cia Google cia kuingira kiama-ini ni hau harerwo ati independent ni maita meri mundu wari na wiyathi wa meciria kuma kiambiriria oigire ararugama independent o kiambiriria no uyu ungi mutaranirie hamwe na aria maretwo party hopper ni mundu wa gwa githurano-ini kia nomination oiga eguthie kiama kingi haga kiama kingi kanya karia koneka ni gaka ka independent no muno makiria menya ati hagikinya ithurano-ini Wanjiku o uria wathuranire githurano-ini giki kia nomination nowe ugathurana no ririkana Mheshimiwa Rais na Ruto mararutite wira munene muno wa guthiururuka bururi mugima makiraga andu makunje ciama ciao wira murito muno werikaga ona ndungihotekeka andu makunje tuama twao tunini moke mathondeke kiama kimwe kia bururi wothe umenye na samageririe gwika uguo makiremwo ugwetikira ni wira munene muno urarutitwo gwaka kiama giki kia Jubilee na niĩ ndarĩ ũmwe wa arĩa marũgamire Kasarani gũkũngũĩra ũhoro ũcio rĩrĩa twarugũragia kĩama ngiuga gũtirĩ gwekĩka ũũ thĩinĩ wa history ya Kenya tũtingiuga atĩ wĩra ũyũ wothe ũrarutirwo ũrarĩ wa bure wa gwaka kĩama tucoke tuge nomination ici tũrathire mbeca nyingĩ irahũthĩkire na hinya mũingĩ na thithino na kĩrĩro kĩnene mũno kĩrarĩho thĩinĩ wa nomination atĩ wĩra ũcio wothe warĩ wa bure kuumĩria Wanjiku ũrĩa twamumĩririe nĩguo eke nomination tuge atĩ ndarĩ wĩra arutire aya maroiga atĩ moima kĩama-inĩ nĩguo macoke me independent ona nĩ Wanjiku mararakaria makĩria no nĩngwendaga njoke haha wakiri oima wakiri aroiga atĩ he andũ maceraga makĩendia hahũ atĩ Raila kengwĩre wakiri uma kĩharo ũmũthĩ na nĩwe gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wa cera mwagweta Embakasi ũmũthĩ tiga kũruma president tũkũingĩra hau no mũno ndũkarekagĩrĩra wakiri atĩ ũguo nĩ kwaga maraga gĩtĩo no nginya igwete nĩ ũkũmenyaga independent no nginya gwete hau ndĩtĩkĩria gwete hau tondũ nĩwatũtindoka campaign ndatheka Gudarere gwada tukirihendere tina independence Mwangi taru mutongoria wa ODM Raila Odinga athi kuria kiama kirina kinyitagwo mbaru muno ri akera andu maikirie kura candidate wa ODM kana maikirie kura candidate wa independent tondu hau niho riu nditimurano ikiri hena maundu make watho mangituma anene a ciama na Raila kana Uhuru makorwo matingĩhũrĩra cera mũndũ wa independent no ũcio nĩ watho thikĩrĩria kuruga
ati thĩinĩ wa watho o mũndũ nĩagĩrĩirwo gũkorwo akĩnyita cera cia kĩama gĩake na mũmbunge wĩ thĩinĩ wa ODM ndangĩthiĩ kwarĩrĩria cera cia Jubilee. In fact ona manaingatwo ona ndĩtũingatĩte andũ aigana ũna nĩ gũkorwo nĩ ũrarĩrĩria cera cia kĩama kĩngĩ. Koguo mũnene wa kĩama ndangĩkorwo akiuma kĩama gĩake gũthiĩ kũhũthĩra cera cia mũndũ ũngĩ kana ona arĩ independent nĩ ũndũ wa kĩwatho. No wa kerĩ ũguo ti kuga mũndũ wa independent nĩagĩrĩirwo nake kũ give up ũgĩ atĩrĩrĩ atĩ rĩu tondũ ndũkũhũre ndũnjwe aiko ndũkavite mũmbunge wakwa nje nĩko kũhoya kura ngwĩre aiko wĩna ma ndũrutĩte wĩra wĩna ma nyũmba yanyu ya Jubilee gũkoretwo hau ũgĩaka ndũgetegere kũingatwo nyũmba ĩyo mũtumia nĩaregagĩra ona ũkĩingatwo na nĩ magaga kuma na gaikara aregere ho ũkaregera no ithuona tũrĩ independent a Jubilee tũrĩ independent thĩinĩ wa Jubilee yeno nyũmba tũtirauma tũrĩ independent within tũrĩ independent of nyũmba wĩtuĩkaga atĩ andũ kũratakatĩrĩ wĩndũre wa ũndia Gacuri no kũrĩ mũndũ wa independent ũrauga atĩrĩrĩ niĩ ndirauma ona niĩ ndĩ independent wa Jubilee ũkaguo na wathanarie ndĩ waku we na atumia kũregera nyũmba abotige tũcoke ODM mũtongoria wao nĩ augĩte atĩ nĩ Orange nĩ ODM na gũtirĩ ũndũ ũngĩ na kũu kwao haro rĩu ona igũkorwo nyingĩ tondũ ODM ekorwo na Ford Kenya na ANC na Wiper na iria ingĩ kĩrĩa kĩho na ũhoro ũyũ Gacuri wĩ gũkũ gwitũ Central gũkũ Gĩkũyũ-inĩ nĩ twarie ma nĩ Gĩkũyũ-inĩ twĩna thĩna ũcio na thĩna ũrĩa wĩho rĩ nĩ andũ kũmenya atĩ ũngĩcuhĩrĩria igoti rĩa mũtongoria wa bũrũri kana nĩ ũrutĩire andũ wĩra kana andũ marutĩire wahota gũkuo nĩ igoti rĩu na kĩrĩa atongoria yamwe na ndakwĩra ndeheria nyoka biho ndeheria heshima maigana ona na ngũhe ngerekano ya mũheshimiwa Takavando 2007 kwathuriwo kũrĩa mũkũrũ-inĩ na kĩama gĩa Safina na hingo kĩama kĩrĩa kĩarũgamĩte nĩ kĩarĩ gĩa PNU na Kavando aingĩra thĩinĩ wa mbunge oguo nyoka bihe kugaga arĩ ũmwe wa arĩa marĩ jeshi cia mbere cia kũrũĩra thirikari ya Mwai wa Kibaki koguo tũtirauga independent maingatwo kĩrĩa tũrauga na nĩkĩo ngwenda gũcokera Gacuri Governor arĩa mararũgamaga kũgeria gũtisha na arĩa mararũgama twaire kura na acio angĩ maretana mĩkora mũndũ nĩ arũgame ũguo nyonete nyoka bia kĩrũgama na mũndũ ta Kavando mũndũ ta Kĩrago mũndũ ta Kĩgore Muru na Gatũndũ North no ũyũ Nyĩrĩ kwao agatarĩra andũ wĩra ũrĩa arutĩte na Matĩa Wanjikũ akera andũ ũyũ nĩguo wĩra ũrĩa ndĩrenda mũthurĩre no matikagerie ona hanini kũhana ta mekũgeria kũ-intimidate president tondũ kĩrĩa marorotete rĩ acio raigua makiaria muno ri makiuga nginya tumeme-inĩ na TV-inĩ ati ona ingĩkorwo ndirĩ ballot-inĩ the governor ona mũtumia wakwa ndakaumĩra gũthiĩ gũikia makiuga ati ona afuasi akwa matikaumĩra gũthiĩ gũikĩria Uhuru ri nĩ kũgeria gwĩkĩra president guoya ati nĩgetha athiĩ kũrĩa rĩrĩ ndagoke kuga nĩ egũsupport mũndũ wa kĩama gĩake noguo mwangiuga njiguanĩre na mwangi ũndũ wa mbere tondũ ti mahiga gĩikia hau nĩ atĩ nĩma president kana Raila kana Kalonzo ndangĩthiĩ gwĩkĩra mũndũ wa kĩama kĩngĩ kana mũndũ ũtarĩ kĩama-inĩ gĩake campaign ucokanirie na he mundu wi haha Twitter inetagwo Gabizo Oxlade aroiga atĩrĩ acio marethamithia kĩama nĩ magatukora tumenje rĩngĩ o ũguo twamenjire na reke njuge atĩrĩrĩ ndĩrenda gũkũria atĩrĩ direct-inĩ ĩyo ya 50%+1 kura iria president agĩrĩirwo gũkorwo nacio inyuĩ mwĩta ahũranĩri kĩũmbe nĩ mũrona hihi ta gũkorwo mũrĩ ballot-inĩ gũkorwo mũrĩ karatathi-inĩ ga gũikia kura ta gũgateithia president kuongerera ũgateithia mũno tondũ gĩthurano nĩ gĩthurano no nginya kũgie na A na B tũtingĩthiĩ gĩthurano kia icungwa na gũtirĩ mũndũ ũngĩ tũtingĩthiĩ gĩthurano kĩarie gũtarĩ mũndũ ũngĩ kĩu gĩkĩrĩ gĩthurano kayo nĩ endorsement kana affirmation no icarĩrio kĩndũ kĩngĩ kĩa watho kĩrĩtwa kĩngĩ no rĩu no nginya tũgie na Kĩmani wa icungwa wĩna tigiti na hena mũndũ ũngĩ otore rĩu tũkagĩa na kana nĩgetha andũ magathurana matitimũrane na gũthuranwo wathiĩ ballot-inĩ ũkauga niĩ ngwenda nyoka nĩ ũndũ wa wĩra wake kana ngwenda ũrĩa ũngĩ nĩ ũndũ wa ũndũ ũngĩ gũtitimũrana kũu rĩ nĩkuo gũkaumĩria kura na president witũ rĩu kwanza tũithuĩ andũ mwena wa Jubilee 50+1 hĩndĩ ĩyo ĩngĩ yahotirwo na hakuhĩ kura 8,000
nä tå renda tå gä titimå icung'wa aumiria andu na ni nyoka vi nyumiria andu tariu gwitu kuria nyiri twina kura 470 tutingerekerwo andu a Jubilee maumirie kura icio ni ithuothe tuciumirie ithuothe tuciumirie koguo riu 50+1 ya president na onake nionete nie ningenaga president witu uteti wake na wa Raila undu hananaga Raila ni anathithia arahura andu ake president witu niaregete kuhura andu ake tondu ni aramenya tugititimurana na onake no muteti ni aramenya kura ici arenda ciothe na ni we nima kuria micii na kegwere hari andu maumagiria kura kuri andu makoragwo mari arwaru kuri atumia makabatara guteithio kuri mobilization ya mumerio tare balotine ndo ere une maundu maya mathia na interest mundu witu no nginya uri balotine wina mayo na wina effort ya kumeria andu actually kuri watongoria yothe maretha ite cia independence ni gucokera uguo koro uguo nyoka vi arauga niguo mareka no ndukagerie ku blackmail mutongoria wa bururi ati nigetha mutongoria wa bururi athie Nyeri for instance ri ati ndagathie kuga candidate akwa kiama giakwa ni haya nigetha oka auge nie heni ciakwa ni twirutire itatongoria muno a mwena uyu witu wa central twirutire ati tondu ni njui kuri nginya horia biashara marutaga indo ciao marutaga mituka yao guthie kuruturora handu noguo niguo twagire gukorwo tukihunjeria andu aitu no tukugeria ku blackmail andu maumire maitena nigetha tuonde andu aya nginya uke haha ari undu wiho ndenda njuke mwangi ndigene nyambiririe tondu ndona karo hari akigeria guka kuhoria kiririndi ari undu wiho kumania na uria nyoka biaruga na wama uhoro wa mani ati ti andu aingi mareigua ati kuri kindu maratetera mageuka kuhura ati presidency Jubilee ti aingi na andu aingi ni marorete thiini wa Gikuyu ni makarora ona yuthi ndirokiria ki niki kiwe uje tuongere itano nigetha unjikiria atia andu aria makaumiria andu ni anyoka na matikaumira no akinya hau ni akahura no muhako mukinya no akinya hau no ndo anyoka vi wagokorwo na nyoka vi hau mwere ona se ukira tuthi tukahode uhuru kura ndagokira uguo hena kaundu keije ndera kwamba gutinia tondu ndona karo hari araiga no mwaka turihe biro ci haha reke twambe tucirihe tucoke twambiririe na haya na bro ti magito